Kanitha wa mũtaratara PCEA gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mamũrĩkĩte thirikari na kuuga matirĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩ ĩkũhingĩria Kenya ciĩranĩro iria yeranĩire. You'll find that there is a lot of discontent among our people. They are unhappy that promises made have not been delivered, and unfortunately more promises are still being given. Yet the ones that were made have not been delivered. So the Kenyans are unhappy. Kũringana na moderator wa kanitha ũyũ bũrũri-inĩ Thegũ Mũtahi nĩ atĩ honge cia thirikari itirĩ na wĩyathi wacio, no nĩ gwathwo irathwo ũrĩa ibatiĩ gwĩka. Top president wagĩrĩirwo nĩ kuorotwo. Atongoria arĩa me parliament nĩo magĩrĩirwo kũrora maũndũ na mamarũgamie, tondũ na president rĩmwe nĩ wende ũndũ ũtwarwo parliament wage kũhĩtũka. No tũtionete handũ hena mũraini wega mũkurure. Ĩno nĩ thirikari, ĩno nĩ parliament. Maroneka ta maraina rwĩmbo rũmwe. Maugĩte kuma rĩrĩa kanitha yanjĩrĩirie kũmũrĩka thirikari, ahunjia makoretwo makĩguoyohio na gũtũmĩrwo mbũtũ ya DCI nĩguo matikahunjie maũndũ ma gũkĩrĩra thirikari. No karora mũkĩrĩra mokire naguo kona aya nĩ ta kwenda marendia kwenderia ahunjia guoya. Na mũno marambĩrĩirie kuoneka thutha wa rĩrĩa kanitha rambĩrĩirie kwaria ũhoro wa mathĩna marĩa me thirikari-inĩ. Kũrambĩrĩria kuonwo ageni maroka. Rĩu tũrenda kuuga tene nĩgetha matigakome na mũbango. Tũmere tene nĩ tũramuona. Akorwo mũroka kanitha kũhoya, mwĩ karibu sana. No gũka kwenderia ahunjia guoya, mũnabii ndarĩ etigĩra kuuga ũrĩa Ngai aramwĩra. Tũtikwaga kwaria ũrĩa kũrĩ. Rĩu kanitha ũyũ wa PCEA marenda kũmbwo gwa kamĩtĩ ya ithurano IEBC ĩkĩrwo andũ arĩa arata mũndũ fulani makĩmũteithie na gĩthurano nĩkĩ ĩracerithĩrio nĩgetha harĩa kareherwo tũtigakorwo na ihinda rĩa kuuga ũyũ ndagekĩrwo. No nĩ tũikarĩte ũru mũno tũtarĩ na IEBC. Na oho thirikari gũcokia mbũtũ ya mbirarũ ĩrĩa yathire gũcaria thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. It is the considered opinion of the PCEA that the mission was not well thought out and the initiative was ill-advised. We therefore call upon the immediate withdrawal of our police force from this mission. Na gũkĩrĩ o ũguo kũmũrĩkwo werũ mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani ũrĩa ũcenjetie kuma NHIF na gũthiĩ kũrĩ SHA. Nĩ ũhoro angotarĩ mũbange wega tondũ mũndũ akĩendagwo ũgĩtiga ũndũ ũgakĩamba ũkarĩha mathirĩ nĩgetha wambĩrĩrie ũndũ ũngĩ mwerũ. No rĩu tũrathiĩ ũndũ mwerũ ũiyũrĩte mathirĩ na rĩu nĩ tũramaka nĩ tondũ nĩ tũrarigwo kana nĩ mekũrĩhwo. Na thutha wa maya mothe thirikari kũhinga mĩanya ya ungumania nĩguo Akenya magĩe na mwĩhoko nayo na mahũthĩrio ngarama ya mũtũrĩre. No mbeca ici arutwo mũthĩ milioni cigana ũna na kũngĩ cigana nĩ kũiroima biacara ĩno warahũra rĩrĩa biacara cia andũ a Kenya iragwa we yake no baita ĩrareheri. Ici tokorwo nĩ iria cia NHIF, tokorwo mbeca ici nĩ iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthondeka arwaru, tokorwo nĩcio mbeca ici ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthondeka gĩthomo, togũkorwo rĩu nĩho tũroiga atĩrĩrĩ mĩheanĩre ya mbia rĩ ĩheanwo na njĩra ya nithamu kanitha-inĩ tondũ kanitha nĩ wamũkagĩra maruta, no gũtigagĩtuĩke nĩkuo andũ moka gũthambia mbeca iria itarĩ njega. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga.